ituura ria Thingithu Nanyuki kaunti ya Laikipia thutha wa Miiri ya Joyce Syombua na ciana ciake Shanice, Maua na Prince Michael guthikurio haria marathikitwo mugunda-ini wa makaburi-ini. Atatu acio makoretwo magicario kwa ihinda ria mithenya 21 riria riboti yahurirwo ati matiramenyeka kuria mari thutha wao kuoha thabari kuma Kayole Nairobi na guthie Nanyuki gucerera Major Peter Mugure uria ni ithe wa ciana icio. Tumekuja umwe na tumepata mili 3 imezikwa kakaburi Shalo na tukazichukua tunazipeleka kwa mochari. Obithaa ucio wa jeshi niwe Mwikuirwo munene wa jameyo na aranyitirwo ira ni maabithaa a utwiria wa umaramari a Nanyuki kuratuika kwahoteka Mwikuirwo oragire andu acio thiini wa nyumba yake thiini wa kambi ya mbiraru cia Nanyuki. Ureitire mutumia wake na ciana ciake dawa atanamoraga. Nyumba ilikuwa safi. Ilikuwa safi. Mwikuirwo ungi uria urerikana ni muruti wa wira thiini wa kambi iyo ya mbiraru no uteithiriirie maabithaa a borithi guthie nginya haria miiri iyo itatu iguthikitwo. Kuanzia saa hii wale tuko na wao ni informers na tukiendelea tutajua kama tutawaingiza katika orodha ya suspects. Mugunda uyu wa makaburi-ini uhuthagirwo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri guthika miiri ya andu aria matatamburitwo ni andu ao. Obithaa ucio wa jeshi aranyitirwo ira thutha wa kuhungwo mahuri ihinda ria mathaa 7. Thutha wa thiku 21 kuma uthuthuria riria wambiriirie kuma kaunti ya Nairobi nginya kaunti ya Laikipia, miiri 3 iria ikoretwo igethwo nionekete muthenya wa umuthi thutha wa Mwikuirwo umwe guteithiriria maabithaa borithi guthi kuonania kuria miiri iyo yathikitwo, na riu Mwikuirwo erikite ati agakinywo igoti-ini muthenya wa Jumatatu. Ngiribotera Inooro TV, gitagwo muitiriri wa Wangari.